Biblia yugaga rurimi rwaku rwĩ na hinya wa kũruma na hinya wa kũrathima. Thikũ ici nĩ ũthikĩrĩirie aciari aingĩ ona kũu kwanyu matũũra-inĩ, ona rĩngĩ ona hau ũrĩa angĩkorwo hena mũciari hakuhĩ na mwana wake hakuhĩ, ũkaigua mũciari akira akĩra mwana wake, we kĩmwana gĩkĩ we ndũrĩ hakiri, kana rĩngĩ we ndwĩciragia, we ũhuana gukaguo. Ũkaigua mũciari akira ageta mwana nũgũ ĩno, akamwĩta ciugo ingĩ nditũ. No ũkona ciana nyingĩ ciakũra-rĩ, ciatuĩka cia kũgimara. Ũrakora rĩngĩ mũciari atũragĩraga mwana we ndũrĩ hakiri, ũkona mwana nĩ mwanake nĩ agimarire, ena mĩaka 31, andũ a rika rĩake, ciana iria ciarerirwo ikĩragwo na nĩ mawe ũgatuĩka ndagĩtarĩ, matuĩkire ndagĩtarĩ. No aingĩ aya meragwo matirĩ hakiri, ũgakora ciana nyingĩ cia anake na airĩtu, anake aingĩ mena gũkũ njohi-inĩ makĩnyua, nĩ tondũ rĩngĩ nyina kana ithe nĩ aririe ciugo akĩra mwana ũcio atĩrĩ, ndarĩ hakiri. Na ciugo icio ikiuma rũrĩmĩ-inĩ rwake, nake Ngai agĩkĩra hinya ciugo icio ciake, na mũndũ ũyũ agĩtuĩka wa gũkorwo mũndũ ũtarĩ hakiri. Na koguo nĩ ingĩenda kwĩra mũciari wothe o harĩa ũrĩ, ũkĩarĩria mwana waku ũkĩmwĩra ciugo ciothe, ũgĩta mwana waku menya ciugo iria ũramwĩta. Wamwĩta mũgũrũki agatuĩka mũgũrũki, wamwĩta mũkora ũyũ agatuĩka mũkora, na thĩna wothe noyo ũgakora. Koguo nĩ wega ciugo ciothe irarĩkĩrwo makono gaku ũkĩarĩria mwana waku, menyerera na ũkahakikisha atĩ nĩ ciugo cia kũrathima mwana ũcio na ti ciugo cia kũmwĩta cia kũmũruma. Hamarĩtwo njĩtagwo Pastor John Ngahu kuma kanitha wa Blessings Revival mũciĩ wa Kiambu. No nyende warie ciugo nini, wandĩke hau thĩ, nawe uge mawoni maku. Ngai akũrathime na agwĩke wega, tuonane hĩndĩ ĩngĩ.